Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua no uri icera-ini riake bururi-ini wa Amerika ni ageire kiene tabarĩra cia kuhura akenya njeki na iria iratongorio ni munini wa President Kithure Kindiki, akiuga mubango uyu ni wa kwananga mbeca cia muingi. Ciria ciothe ironganio igoti-ri irathie karutwo National Treasury igatwarwo National Intelligence Service igatuika ni cia guthie kuhura na itoi cumari na kuria kungina ni maheni. Mbeca icio ikarutwo ikanengerwo mundu wa Soprano ni ciarorwo na ciuku akihakaga andu arahuthira ciringi milioni 50 o muthenya arakuwa mbeca na ndege mheshimiwa na helicopter riu kuku iguru hakuiringane. Oho Gachagua ni okirire atongoria mwe thirikari-ini akiuga nio marabanga na kuhenyana kembeca niguo guthukangia biacara cia Agikuyu matauni-ini. Mwanake uria watongoragia gikundi kiria kianyariririe nyumba yitu, gikundi kiria kiaruthagia atimia, gikundi kiria kioragiria andu aingi muno kuria Gathaithi, niwe urarutire wira ucio. Niwe na anake anini urahetwo mbeca ni mundu wetagwo Soprano akanengerwo mbeca milioni 60 akerwo athia gikaga mitugo yothe arariku arugamirirwo ni borithi. Gachagua oho ni orotete thirikari ni kuhuthira thitango cia utoi kuria rurungani, akiuga thirikari ireko niguo kwenderia atongoria na Akenya guoya na oho kumakiria niguo matige kumikinyithia na twara. Igoti riu ni igoti special ria gucirithia andu uhoro wa terrorism ihitiire ne muno ria gitaifa ria kimataifa kuu ni kucera icio iragitwo igathikaigirwo macira ma maheni igetio bondi tangihota kuriha nigetha ciana icio iture rumande nigetha aherire nyumba yitu atwenderie guoya nigetha andu maingirie heho matige kumukairiria na kungethanira nake. Iguru waguo Gachagua augite President William Ruto ni ehitiire kunina na kuhukia gitaro kia Mount Kenya kiuteti na kiwonjoria. Gachagua akiuga ndaguikara thi erorere undu uyu hanike. Handu-ini ha Inooro TV yetagwo Gitonga wa Wambui.